atumia athuri arya makuaga mirigo arya maraga miariro ati besa iria deputy president era neire haha sande riria cerete guku kiabu na ni nie ndamunyitite ogendi twina ikonya na tongoria ngi akimani wa icungwa ni iriketie gukinya besa icio danengerirwo cash money cash cash na ni confirm besa icio ni nginyaniru na ni daneana gwe chairman uyu wi haha wa thoko na ni chairman wi na mifago muno tondu ni dakora ena register ya thoko yake yothe na aria mangikorwo mokite thutha ucio wa register twarikania ni mekuongerwo thini wa register kwoguo besa icio ni nda confirm ni ciakinya na andu aya ni maciona ni daneana na dinekira fegi darehe cie cash nigetha mufago ucio ukinyanire na ni dacokia ngatho tondu bururi uyu wa Kiambu makiria muno thoko eno ndire ndakorwo ndina thoko organized teno mboco ĩrĩa yaneanwo mekwenyũrana marĩ othe no gũkũ nĩ mangenye tondũ mena register gwĩ kũndũ marauga nĩ mekwenyũrana no matirĩ register na matirĩ na mũbango wa kwĩbanga kwoguo nĩ ndĩrenda gũcokia ngatho kũrĩ andũ a Kiambu andũ a Kangangi andũ a kũrĩa kwa nguo andũ a gũkũ kwa irio na matunda tondũ nĩ mebangĩte na mena leadership njega ĩtongoretio nĩ chairman nena kamĩtĩ ya na wanake arĩa makuaga mĩrigo gũkũ okorwo matirĩ register-inĩ nĩ twaiguithanĩria nĩ megwĩkĩrwo thĩinĩ wa register tondũ onao no hustlers ta andũ arĩa angĩ kana itugũ twaiga na ngai nĩ mwega nĩ twahoya na twacokia ngatho na twĩre deputy president mũbango ũcio naguo wa kũnyitĩrĩra andũ aya me gũkũ thĩ ta ya thoko nĩ mũbango ũratũkenio na ithuĩ atongoria tondũ nĩ kuonania twamũhe gĩtĩ gĩa president akĩheana watho budget ĩcorwo kũrĩa mbunge kana ĩcorwo kũrĩa treasury arĩa mbaga gwĩciria ũhoro wa mũndũ ũyũ wĩ gũkũ kĩ gũkũ thĩ tondũ ona atarĩ aratuĩka president rĩ nĩ aroka gũkũ thoko akarũgama akaririkana kũrĩ andũ makuaga mĩrigo kũrĩ andũ mendagia mĩarĩro kwoguo mũthuri ũcio nĩ tũrenda kũmwĩra tũtekũbucia na tũtimũheananagia ithuĩ agĩkũyũ twaigua nĩ haha tũrathiĩ tũthiaga haha mũthuri ũcio nĩ tũkamũhe gĩtĩ kĩa president nĩ tũkamũthura tũkamũthura rũcinĩ tene tene mbere ya thaa igĩrĩ agakorwo president Kiambu tũcokerie andũ a thoko ya Kangangi ngatho mũno nĩ ũndũ wa gwĩbanga tondũ mũrĩ andũ mwĩbangĩte wega mũno na nĩ tũkwenda kwĩra andũ arĩa angĩ me Kiambu sectors ciothe andũ a boda boda merwo onao no tũrameciria andũ othe a sectors ciothe merwo twambie na thoko tũgũthiĩ kũrĩ andũ a boda boda tũgũthiĩ kũrĩ hawkers tũgũthiĩ tũkũhutia mũndũ wothe na tũgũtigĩrĩra atĩ mũndũ ũrĩa wĩ gũkũ thĩ piũ nĩwe twahutia nĩgetha tũtigĩrĩre rũciũ rwake nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ na bottoms up nĩ kuuga atĩrĩrĩ bottoms up nĩ kuuga atĩ mwĩhoko nĩ kũhe mũndũ mwĩhoko atĩ no ume haha ũthiĩ harĩa hangĩ